Muthenya rogoco jitagwo Zakari wa Ndaro. Sorry, Pastor Hosea ni ageria muno ni agio muno ni network all the way from 11. No ne tondu ria Ngai mwihokeku na mwega ni tuguthie na mbere na kiugo kia Ngai. Tuthoma kundu witagwo African Holy Ghost Christian Church haria Kikuyu na kuu ni kwega ni tugocaga Jesu Ngai uria tura muoyo rekei tuhoe. Ni twakuhoya twakwambararia na twakugoca mutheru wa Israeli. We wiki niwe Ngai gutiri ungithengia we. Uyurite guothe wi munene wa nene muthamaki wa thamaki gutiri ungitiga we Ngai. We mutheru muno nikyo twakwambararia twagutia na twakugoca. Ritwa riaku rirogocwo Jehova Ngai kuona we wiki niwe Ngai. Thenge ni undu wa muthenya uyu wa muthi Jehova Ngai utuhete muthenya mwega. Muthenya uyu Jesu atonyire Jerusalemu gukiinagwo hosana hosana na ithe tukwenda Jesu atonye thiini wa ngoro citu na atonye kuo guikara tondu Jesu atonya Jerusalemu athire kuo kwambo. Ithe tukwenda Jesu atonye miturire-ini itu atuike muthamaki. Ni wega na ni thengio Mwathani tondu uria wi mwihokeku. Rathima andu aku no meke wega. Ni tukuigua kiugo giaku tukwenda gwikwo wega niwe Mwathani Jesu arogocwo ritwa-ini ria Jesu mukuri witu. Amen. Moro na mwari wa ithe witu umuthi tukwenda kwaria kiugo kia Ngai na gwenda kwaria uhoro ria Pastor Hosea njire guthondekete kwaria na tondu wa roho wa Ngai gwitikia ni nguga o ria kwagirire na nindakimugeithia wa mbere muriega no mukindirie meci mwithambe moko na mukipu distance na gwakinya ithaa ria kuinuka o mundu inuke tondu ni wega gwathikira thirikari no cio no uge wa Mwathani. Tuguthoma thiini wa ibuku ria Isaia 41 na ni muhari wa 10 na tugithia guo ni ngwenda gukeithia family yakwa tondu twina othe haha sitting room matongoretio ni Joyce na Jacob na Isaac na Annie na Abu ithuothe twi guku twarikia guthoma na inyui no kwanjia tukwanjia service itu ya family nigetha ona ithuĩ tugikorwo hamwe na Mwathani ritwa riake rirogocwo na tugithi kwaria uhoro uyu turenda kwaria uhoro wa kiugo ndugetigire, do not fear, tondu mahinda maya twina mo ni mahinda moru muno, ni mahinda roho moru itite guoya makundu guothe, kwina guoya muthenya, kwina guoya utuku, tondu oria mahinda maya me moru. No ni ndoka gukwira kiugo giki ndugetigire, na tini wa Ndaro ndirakwira ni Ngai urakwira ndugetigire. Na tuguthie guthoma thiini wa Isaia 41 and verse 10 na Biblia iraria ciugo njega muno haha. The Bible says, do not be afraid. You see, one Ngai uraria we mwene na kanua ka munabii Isaia. Na umuthi ni ndia arahuthira ndirakwira do not be afraid, do not fear, ndugetigire. O uria guikarite ndugetigire. No korwo hihi urarora kona ta mukuharira nyumba mwerwo muikare kuo ndugetigire. Na riu ri werwo ndugetigire ni Ngai wagirirwo amenye nu ucio urakwira ndugetigire. Uyu niwe witagwo Ngai aroiga ndugetigire. Oguo maundu maikarite ndugetigire. Urona to tumaneirwo ni nduma ndugetigire. Urona to we mukuru wa gikuo ndugetigire. Uraigwa ta we mutiganirie ndugetigire. Uraigwa biacara te kuhara ndugetigire. O uria kuri ndugetigire. Uraigwa thirikari te gutiganeirie do not fear. Ni uretigira corona, the Bible says do not fear. No uraigwa oguo ri niwe Ngai. Ndenda gukuhe itumi ithano iria igutuma ndugetigire iria ciaretio thiini wa muhari ucio. Wa mbere ri Biblia iraria wega koiga atiriri, do not be discouraged for I am your God. No wetigire ni undu wa maundu maria mangi mothe, no kiugo kiroiga ndugetigire tondu Jehova Ngai niwe Ngai waku. Kororerwo ndugetigire tondu thirikari ena uhuru, wina gitumi gia gwitigira tondu uhuru ni mundu na no age guguteithia. No Ngai uri urauga niene nie Ngai arauga niene nie Ngai ndugetigire. Gitumi kia mbere kiria gigutuma ndugetigire ni gukorwo ni Ngai uroiga ndugetigire. Ungirwo ni mundu ndugetigire, ringi no witigire ona mundu agikwiraga ndugetigire tondu riri twanona andu mericukitwo, twanona andu merirukitwo. No riu uyu umuthi uria uroiga ndugetigire niwe Ngai. Na Ngai ni kuga atiriri niwe mwene maundu mothe, niwe munene wa monene mothe, niwe wina kiria giothe urabatara, na Ngai ucio ni urakwira ndugetigire.
na rikoro he mundu ranjigua oige amen tugetigire tondu ni Ngai na Ngai ni Ngai. Ngai aroiga do not fear for whatever the reason, do not fear. Auria kuri gitumi kia mbere gia kwaga gwitigira ni ati nie Ngai. Uguo niguo Ngai aroiga. Ungikirwo ni andu ndugetigire no witigire, no riu ni Ngai urakwira ndugetigire tondu Ngai ni oi rucio rwaku, Ngai ni oi muthenya ucio ngithutha waku. Na mundu mwe describe kiugo fear, akiuga fear is the deliberate ignorance of God's presence in a situation. Nyita hau riria riothe uretigira ni kweheria weheragia gukorwo ho kwa Ngai na wikaga uguo wiyendeire thiini wa maundu maria mothe uragerera. Riria riothe waigua guoya ni kuriganirwo riganagirwo Ngai hamwe nawe. Uguo ndukae gwitigira. Do not fear, because fear is the deliberate ignorance of the presence of God in a situation. Amen. Maundu mau uragerera ndugetigire tondu Ngai hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Amen. Undu wa keri uria wandikitwo hau ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri, I will strengthen you. Kira kingi kiratuma Ngai akwire ndugetigire ri, Ngai arauga ni egugwikira hinya. Na riu ri wekirwo hinya ni Ngai o uria maundu matari mahinda maingi riria riothe tutonyagwo ni guoya ni kurwo turagwo ni hinya. Guoya ni herithia na ni ithaga ria ngoma. Twaragia horo wa guoya nginya thiini wa ibuku ria Ngai riugaga we have not been given the spirit of fear but of sound mind, the spirit of love. Wendo wa Ngai tutieheirwo roho wa guoya twitigirage. Ni undu ucio roho uria wi thiini witu ti wa guoya, tigai gwitigira ario na reithe witu. O uria maundu matari mutigetigire tondu Ngai arauga ni egugwikira hinya. Kugua guoya ri ni kurwo ni hinya. Riria riothe ungithie bara uigue guoya ni kurwo uragwo ni hinya, but this time round Ngai arakwira ni egugwikira hinya. Ucio ni undu wa keri. Tuona undu wa mbere Ngai arakwira ndugetigire ni Jehova Ngai. Wa keri ni ngugwikira hinya. Kiraniro kingi Ngai arauga gutwikira ri twathoma hau ri kio kia Ngai kirauga atiriri, I will help you. Githĩ mundu ndaiguaga guoya ni gutwika helpless. Ngai arakwira ndugetigire ni nguguteithia. Umuthi njukite na kiugo kia mwihoko. Maundu maingi maria tuiguite message iria turatumirwo no muthi ni ndirenda kwariria andu a Ngai. Tigai gutuma ndumiriri icio cia corona cia gwikira na guoya. Stop sending those messages. You are selling fear to the people of God. Wona message ndirekira kila mundu hinya tigana nayo. Ona ni kwenda kwira andu a kanitha tigai gutuma message icio cia corona. Riu gutindo tutaiguite wa corona. Riu ni hinda ria andu a Ngai kuhoya na kiugo kia Ngai kurauga do not fear. Tigai gwitigira murenderia andu guoya niki? Do not fear. Erai andu kwina Ngai na ni Ngai uroiga niene nie Ngai mutigetigire. Kiugo kia Ngai gikauga ringi ni ngugwikira hinya na wa gatatu ni nguguteithia. Oguo maundu mariri twero tuikare micii ri Ngai ni eguguteithia. Twero tuhinge biacara ri Ngai ni eguguteithia. Twero tuinuke tene ri Ngai ni eguguteithia. Twero tutigathie kanitha ri Ngai ni eguguteithia. Muguteithia ni uria utoragwo ni hinya. Kwina andu mangikwira ni meguguteithia no wa muroro kona ona ni we batie kumuteithia. No riu uria umuthi uroiga ni egututeithia ni uria mwene uteithio wothe, the source of all help ni urakwira ni nguguteithia. Uguo nduri na gitumi gia gwitigira mundu wa Ngai, nduri na gitumi gia kuigua guoya na njira oro yothe. Gitumi gia kana tondu ni Ngai uraria. Gitumi gia kana ri Ngai arauga atiriri, I will strengthen and help you. How no twathoma, I will hold you up with my victorious right hand. Uyu ni Ngai urauga ati ni ngukunyitirira o uguo raigua to kumomoka tondu aria maundu mahuana. Murungu mwene hinya wothe ri arauga ni ngukunyitirira ni ngugutirira. Na riu ningi ri Ngai angiuga ni egugutirira ri wega ni umenye undu uyu ati ndukumomoka. I am here with a message of hope. Despite all the surrounding, all the environment that we are in, maundu maria mekuo ni makuguoyohania, ni magwikira andu guoya, no Ngai arauga ni ngugutirira. Na Ngai ndarauga ati no egugutirira, ngugutirira na guoko gwakwa kwa uhotani kuria kwa urio, with my victorious right hand. Ucio niwe Ngai uria twitikitie. Ngai aroiga ndugetigire o uguo maundu matari, o uguo maundu mahuana, nduri na gitumi gia gwitigira tondu ni Ngai
ugwitite ne Ngai urauga ni egugwikira hinya ne Ngai urauga ni eguguteithia ne Ngai uraria we mwene akauga ni egugutirira na guoko gwake kwa urio ndukumamoka ndukugwa ndukuhoteka tondu Ngai ye hamwe nawe ndukahe gwitigira o uguo maundu mahuana ni shaitani wendagia guoya ona riu andu aria manathie na mbere gutuma tu message twa guoya matiramenya no ni kuhuthirwo ni shaitani guoya ni ithaga ria ngoma Ngai ndangihuthira guoya Ngai ndangihuthira guoya roho wa Ngai ndangihuthira guoya guoya uhuthiragwo ni shaitani nigetha ukuonie ta Ngai atari hamwe nawe ndugetikire gutumaga message icio cia guoya urenderia andu a Ngai guoya nigetha ki andu a Ngai matumagirwo message cia kumekira hinya cia kumumiriria cia kumera mwiyumiririe kwina Ngai wi muoyo kwina Ngai urahota maundu mothe na makirihinda tariri turaririkana Jesu Kristo arorete gukwana kwa bomu tharabaini nigetha atuike gikori kia mehia maitu ithuĩ twarihaniririe na Ngai tureho hakui igongona ritu ritikirike mbere ya Ngai ngwĩroragira TV-ini bishop wa kuria Murang'a wa Catholic akihunjia ati gitama ni giatukire nigetha mundu etwarage mbere ya Ngai umuthi utondu mwi micii mutina gitumi gia gwitigira gitama ni giatukire onawe umuthi witwarire igongona riaku mbere ya Ngai tulia maruhoya ira Ngai uri okwenda Ngai ni egukuhotithia ona ta bururi we have no reason to fear like the church we have no reason to fear tondu Ngai ye hamwe na ithuĩ o uguo gutari Ngai ni egutuhotanira twitikitie Ngai we muoyo Ngai we hinya muingi Ngai uri hoti muingi Ngai utari undu aremagwo all we need to do is to desist from the spirit of fear tiga gwitigira Ngai ye hamwe nawe na uri ogwitite ni uri amwihokeku ni uri oturaga tene na tene Jehova Ngai arogocwo. The message was, do not fear. Ririkana, itago Zakari wa Dara, tuthoma kanda wa African Holy Ghost Christian Church kuria Kikuyu. Beko guhari ni Pastor Jose, uri kwagirwo ni gukuhunjiria. No aneni muno ni network. Maundu maya no maritu, tuthire turamenyera wega. No ni tukite wega. No korwo next Sunday tukagea na a full service. Twikite maundu maya mothe wega na ni ugakena ukirorera. Ririkana guthie na mbere gwathikira thirikari tondu kuhonoka ti urimu withambe moko ari angi magithamba tukarega gwithamba ati wi muhonoku ni ugukua ona wi muhonoku na ni turenda wikarange utungatire Ngai tondu ari aku matitungatagira Ngai ni undu ucio withambe moko wi sanitize wi menyerere maundu macio mothe ni mega mwathani arogocwo reke ituhoe ni twacokia ngatho muthamaki wa thana wa thayu watura tutigetigire na ni matungitigira niki Ngai we na ithui we utahotagwo we utaremagwo ni maundu mothe Emmanuel Ngai hamwe na ithui tutifatie gwitigira gitwikire hinya tondu we niwe Ngai uria we na ithui itikira mwathani gututeithia tondu we niwe mwene uteithio wothe itikira mwathani gutwarana na ithui utumenyerere utugitire utuhotanire we niwe Ngai uria twehoka na niwe twetiganiria guoko-ini gwaku rito-ini riaku Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu amen. Undu uri ungi andu itoka nda African Holy Ghost Christian Church kuria Kikuyu ona twi micii itikirai tuhore tondu ni wega kurutira Ngai gongona na kumuonia andu retigira you are not fearing no hote gutungatira Ngai in and out of season. Namba itu ya pay bill ni 768301 pay bill 768301 ona ndugatidio kiandika ritwa riaku andika hau offering kana tithe na ni gutonya African Holy Ghost Christian Church tondu wira wa Ngai no nginya uthie na mbere. Ngai amurathime Ngai amwike wega Ngai aromwenda ni twamugeithia muno na family yakwa Ngai aromwika maundu mega. Leave your comment there twireka ni werorera na no arathimo na kwina Ngai wi muoyo ona Wednesday fellowship no tukamwariria kiugo kia Ngai tondu niguo Ngai ekwenda tuthie na mbere tukiaranagiria ona we waigua rwimbo ina rwimbo hau no rutige hau no tukuruthikiriria arogocwo mwathani Ngai agocwo na murathime amen amen.